na platform citũ ciothe nĩgetha tũterebane wega na gĩtĩo kĩnene rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ thaa kenda itigarĩtio ndagĩka 13 ũyũ arĩ mũtambo wa Kameme tũgĩtherera niĩ waguo nĩ ndĩkĩte gũkorwo na ndungata ya Ngai Pastor Kinyanjui Joseph kuma kũrĩa kanitha wa Voice of God kũrĩa mwena wa Kino. Yes. Mwathani arogocwo. Mwathani akumie mwana wanjiku. Good morning. Good morning to you. Nĩ twakena nĩ gũkuona. Nĩguo. Na nĩ tũramenya nĩ harĩ kĩrĩa tũharĩrĩkĩire nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ. Nĩguo. Na ihiko citũ. Nĩguo. No nĩ tũkwenda twambe tũkũgeithie tũmenye ũkoretwo atĩa. Yes. Nawe ũgĩtũgeithie. Aha. Amen. Niĩ wanjiku ngoretwo ndĩ mwega. Yes. Na ndĩ mweri-inĩ wa March. That is true. Nĩ ndonyete March. Yes. Ũguo ndicereirwo. Happy new month. Happy new month. Mweri witũ rĩu tarĩki 6. Ona wiki tithiru. Ona wiki tithiru. Eni. That's correct. Nĩ brand new. That is true. Njoke ngeithie mũthikĩrĩria wa Kameme FM. Yes. Harĩa hothe mũratũthikĩrĩria twĩna wanjiku. Bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ndĩmwĩre shalom. Shalom. Nĩ kuga thayũ wa Kristo. Amen. Ũgĩe hamwe na inyuĩ. Nĩ broma. Na njoke njuge Jesũ nĩ mwathani. Amen. Na ndĩ thĩinĩ wa Jesũ mweri-inĩ ũyũ. Na ndiroima. Mweri wa gatatũ. Wothe. No arega hatirĩ handũ ũrauma. Ona ha. Thikũ ciothe. Mũthenya no ũtukũ. Mahinda mothe. Amen. Na ndĩ ũyũ nĩguo mweri ũrĩa ũkuĩte Easter. Ũguo mweri 31 twakorwo tũgĩtonya Easter. Yes. Tũgĩcokagĩria Ngai ngatho. Nĩ ũhoro wa ma. Njoke njĩre mũthikĩrĩria atĩ nĩ kũrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga Ngai atũgerie maũndũ-inĩ marĩa tũgeraga. Nĩguo. Tondũ hena mũbango wa Ngai mbere itũ. Na njokere ciugo njokagĩra kaingĩ ngoiga atĩrĩrĩ, Ngai ndaheanaga metha. Ngai akũragia mĩtĩ mũtitũ. Nĩgetha mĩtĩ ĩyo ĩgatemwo nĩ mũndũ mũũgĩ na mũndũ ũcio athondeke metha. Ũguo Ngai atũheaga raw materials. Ũguo thĩinĩ wa program ta ya ũmũthĩ na mataro marĩa mothe wanjigu ũkoragwo ũgĩtũhe matũharagĩrĩria gũtuĩka better persons kana carpenters. Nĩgetha tondũ rĩu ũthiĩ ũgakora metha cina designs. No ũrĩa design ĩ complicated kana ĩtarĩ na andũ aingĩ noguo thogora ũthiaga igũrũ. Ona kũmĩruta nduka rĩ ũgũthianga thabarĩ. But the same tree ĩkaruta design. Good design. Good design. Good quality. Tondũ mũndũ ũcio oire raw material akĩmĩrutĩra wĩra. Na kĩhiko gĩkoragwo kĩ raw material. Gũtirĩ mũndũ ũhikagia mũndũ oĩ kuma nda ya nyina. Kuma ge kanini. Tũkaga kuonana tũrĩ andũ agima. Ũgakĩheo mũndũ ũhana ũrĩa ahana na background ciake. Nawe ũrĩa ũhana. Na maũthĩ maku. Mũgaikara thĩ mũkoiga atĩrĩrĩ, we are adults. Tondũ Kenya nĩ ĩgirĩtie ciana kũhikania kana kũhikio. Ũguo mwaikara nyũmba ĩyo mwaikara thĩ rĩ, mũkerana atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndĩrenda ngũthondeke ũtuĩke kĩrĩa nyendaga. Na niĩ ũthondeke nduĩke kĩrĩa wendaga. Nĩgetha rĩu rũciũ rĩ ũgakorwo wĩna kĩrĩa ũrenda. Ta rĩu nĩ ndakwĩrire niĩ nĩ ndĩraka kanitha. Na kanitha ũcio rĩ tũgũrĩte mabati. Tũkareherwo mabati me straight. But the design ĩrĩa ũkũmarenga ũmahũrĩre ũmekĩre nĩ niĩ ndĩratua na advice iria ndĩraheo. Rĩu nĩ ũgũka ũkore nyũmba nĩ ya mabati. But the design imwe nĩ cia round, ingĩ nĩ cia rectangle, cithiĩte itiganĩte. Rĩu tondũ nĩ niĩ ndĩradetermine ndĩrenda kĩ. Design nĩ ĩrĩkũ nĩkĩ ũrenda. Nyũmba ĩno nĩ ya kĩ. Tondũ raw material nĩ ũneirwo. Raw material wĩnayo. Ũguo rĩ mũndũ wothe o harĩa rĩ kana kĩndũ kĩrĩa wĩnakĩo nĩ kĩũru. Gũtirĩ tĩri ũkoragwo wĩ mũthaka. No wombwo maturubarĩ kana wombwo bricks kana wombwo kĩndũ rĩ nĩguo tũcokaga tuga na rũthingo rũu nĩ straight. Nĩ rwagĩra. Ũguo kĩrĩa wĩnakĩo thaa ici rĩ igua program ĩno nĩ yaku. Tondũ nĩ ta rĩũmba. Rĩũmba rĩu rĩcokaga rĩkombwo. Ona Ngai atwĩtaga rĩũmba moko-inĩ make. Agacoka agatũtua kĩndũ. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa family, maũndũ ma mĩciĩ, andũ mũndũ ndakae kwĩ write off. Oige atĩrĩrĩ, ai niĩ rĩ ndirĩ handũ ingĩteithĩka. Tondũ inoro nĩ rĩnoraga. Linatia makali. Kahiũ kaima gakĩgu. Gakanorwo. Tuba.
ukanora njira njega no ungikorwo ati kahiu gatuo gate ithano ria tuo gate ndukiyuria thito ya mathano scrap metals. So there is hope in this program. Amen. Kuri na kirigiriro. Amen. Ni ari na undu na ithuĩ koguo mũico witũ ndũkinyĩte rĩu ũrĩ na kĩo na gĩkeno nĩkĩo kũrutithia wĩra gĩtuĩke kĩndũ kĩega kĩndũ kĩna quality. Ndũka give up na gũtara ciana ciaku kana matiraigua. That is it. Thiĩ na mbere wĩra ũcio ũraruta ndũkone tũrarĩria mahiga kũhũrĩra mbũri ngita na ndĩgũthũkũtha ĩyo ti mbũri nĩ mũndũ tondu menye mbũri iciaragwo nĩ mbũri ũyũ nĩ mũndũ we akĩrĩ we mũciari ũtangĩkorwo we wĩyoreĩta no mere ĩyo nĩ atĩ twaciarire kĩndũ kĩu ũrona ũguo kĩu kĩaingĩrire no kiume na mataro mau nĩmo ũgũthiĩ namo na mbere na kũhoya Ngai na nĩ ũgakora atĩrĩrĩ kumbe wĩra ũrĩa ndarutaga ti wa tũhũ o ũrĩa mũrĩmi athiaga mũgũnda akagĩa ndoro rĩngĩ akoirĩrwo no atwara thoko-rĩ mbeca yake ndĩkoragwo na ndoro kana kurĩrwo ũkoraga kinya nĩ athiĩ vacation tondũ kĩndũ kĩu nĩ gĩathera. That's it. Ũguo nake mwana-rĩ no ndoro ta icio tũrageria kũmũthambia gwĩka maũndũ mũthenya ũmwe tondũ nĩ kũrĩ Ngai no akamũtua na agakũinũkĩra uge na nĩguo mwana ũyũ anathumbũra thengiũ Ngai nĩ kũndeithia itangire kũno ngirega gũkua ngoro nĩguo ũyũ rĩu tondũ ona andũ arĩa angĩ othe mangĩ give up igũrũ rĩa ciana ciaku mũciari as a parent ndũkanetĩkĩre kũ give up igũrũ wa ciana ciaku wakĩ-give up mwĩhoko ũngĩ wĩkũ ũrute kũngĩ gũkuma kũ ona cio ciana icio-rĩ no ũngĩ ũngĩcirũnyitĩrĩra na kũrũgama ithenya-inĩ tiga we wiki. Rĩu mũciari aciari aingĩ nĩ ma-give-aga up no kaigua aciari angĩ makĩra ciana ciao nĩkĩ waga gwĩkinya ta ng'ania wagaga kwaria ta ng'ania wĩ mũhahĩ ũrega gũtumia ta ng'ania ũtangĩka ta ng'ania na akaindĩkithĩrĩra mwana wa mũtumia mwana ũcio bamĩrĩ ĩyo ĩngĩ no rĩu ndamwĩraga atĩrĩrĩ ko tonaga nĩ njikaraga ta nyina tondũ ndũĩ ngĩmera akiuga mũtuĩrĩ rĩu DNA na ndũ ti imwe tondũ na warĩa nyina ona mami mũtihanaine koguo ũrenda niĩ hanane na ũrenda niĩ ngire na we wĩ mũrũgi na rĩu mũrũgi aciaraga mũrũgi gũtirĩ ndũgũro ndũrĩ hĩndĩ ũkĩingĩra harĩa photocopy ũrute kĩrĩa gĩtaima kĩo ngarĩ iciaragwo ngarĩ mũrũthi ũciaragwo mũrũthi na ona andũ aingĩ mangĩcokio ũrĩa marĩ age-inĩ rĩa ta rĩu aciari aingĩ mangĩcokio teenagers megwĩkora exactly their teenage daughters and sons nĩ duplicate ciao nĩ photocopy o ũrĩa mwarĩ areka we nake noguo angĩkora ũguo ona akorwo nĩ mũcamacamo rangi arĩ mũkari gũkĩra mwarĩ akorwo ndĩanjita karangi wega. Wow, karibu sana mchungaji. Asante. Tũtanakĩambĩrĩria topic itũ tondũ mũthĩ tũraria ciĩgemainie the third party. Kĩhiko nĩ kĩa andũ erĩ na rĩrĩa wa gatatũ aingĩra kĩhiko nĩ gĩthingithaga na gĩkagĩa na mathĩna na nĩ wega mũthikĩrĩria ũnyite karamu gaku na karatathi tondũ mũthĩ tũrenda kũrora the third party ũcio ũngĩ wa gatatũ atĩ maithikiri nĩ andũ erĩ nake wa gatatũ we mũndũ ũgĩtaga nĩ wa kũringĩrĩria ngano wa gathũkia ũcio wa gatatũ nĩwe tũkorwo tũgĩkĩrora thĩinĩ wa ihiko citũ no tũtanakinya hau mchungaji no nyende tũnyite ũgeni thĩinĩ wa platform tondũ ndĩramenya twĩ live on Facebook, I think on TikTok nĩ gũkorwo ũgĩtũtarĩria handle ciaku na ningĩ no wega gũtũtarĩria atĩrĩrĩ nĩ tũrathiĩ na mbere gwaka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũgũthiĩ na mbere tondũ kũrĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ na mbere rĩ tũgũthiĩ na mbere ta gwaka nyũmba ya Ngai. Mũthikĩrĩria twĩ live thĩinĩ wa TikTok Pastor Kinyanjui Joseph na twĩ thĩinĩ live thĩinĩ wa YouTube Pastor Kinyanjui Joseph ũguo mũndũ ũngĩkorwo nĩ akumaga nja kana handũ egũthiaga thimũ yaku to gũgĩkĩra ũthiĩ wĩ ngari-inĩ yaku na maũndũ marĩa mangĩ na ningĩ kanitha witũ wĩtagwo Voice of God Church and Ministries wĩ harĩa itũra rĩa Kino opposite Mama Ngina Primary School wakinya Kino waingĩra gakari gaka 105 ume o haha
town. Yes. Uthi umere makuige kino. Yes. Stage ya kino ni imwe tigiri. Yes. Hau megukuiga ri. Yes. On your left. Niho ena Mama Ngina Primary. Good. On the right across the road. Yes. The Voice of God. Mweno yoge. Nikuga washikidi eno edukuru mweno yoge ni kanitha. Ni kanitha. Wa Voice of God Church. Yes. Good. Kuria kino. Good. Na nigo akatoraka riu kanitha itu nironeka wega faraini. Yes. Mundu ari bara ni rawona. Ina mabati ma maroon. Wow. Na kado ni blue. Yes. Na walk how. Yes. Ni ugutukora. Good. Kuma Tuesday kinya Thursday. Yes. Koragwo ni wabici. Na hari mundu ranjoragia horo wigi hinda mundu agenda kwaraniria nawe office day yaku ni riko wita mutungatiri. Office day yaku ikoragwo ira Tuesday. Wow, good. Muthenya wa ira umuthi ni Jumatano. No umuthi Wednesday. No umuthi Jumatano. Ucio Thursday. Oh my, wow. Kuma ithatu. Yes. Ginya thaa 10. Ginya thaa 10 hwaini. Muthenya wa Jumaine. Jumatano. Yes. Na Aramisi. Na Aramisi. Thikũ ici ithatu mundu no ahote gukuona. Mundu aga place appointment. Yes. Cannot just walk in. Yes. No gukora kwina mundu kana deiku. Yes. Riu no unyone. Wow. Yes. Karibu sana mchungaji. Asante. Ni atia tungithio na mbere gwaka ni kwitokera njira iriku ni send money ni pay bill kana ni riku ni till number ikani atia twina send money. Yes. Send money ri ithiaga kuri 0725 743 631. Yes. 0725 yes 743 631. Na ni hari pay bill. Good. Pay bill ni 247247. 247. Na your account is 472 474. Yes. Mundu ekoguo ni maundu mothe ni magiriru. Pay bill number na send money. Pay bill number na send money. Good. Riu ni turekira flow. Good. Umuthi niguo gugwikagwo flowing. Nigetha riu naguo ni gukuthi riu. Yes. Kurekirwo red oxide. Wow. Maria mangi. Yes. Ukihaririria nigetha riu. Yes. Jumbe tukabihikura sa. My God. This Sunday irarugama na andu a Ngai amurathime muno niguo support. Wow. Wira-ini uyu wa Ngai. Kugo mundu rauga gagaikia hindi iyo ngemenya ni egutigirirwo. Wira urathira by Sunday ni kuhingura. Nikuo Sunday service ikahanikira. The new sanctuary. Oh my God. 0725 yes 743 631. Yes. You understand the money? Yes. Pay bill number ugekira 247247. Account ni 472474. Exactly. Wow. Hey, ekamwathi ihanya regatia. Supernatural speed. In the name of Jesus. Wow. Amen. Thank you mchungaji. Niguo. Maundu magikairie go ni mega muno makiria. Niguo. Na ni ngwenda gukunyitogani tugicoke mwena uyu ungi. Na mu mahinda maitu matutengeretie o wega. Ni ngenda twaruke cigie the third party. Yes. Thini wake. Yes. Roke higo ne kiandu eri. Niguo. Ayeri niyo marikanagira. Yes. Na niyo makaga mucii. Yes. Ni nyonaga kaundu kamwe Pastor Kinyanjui Joseph. Ati kihiko kigikorwo andu eri matirahotana muthuri na mutumia. Yes. Ona aciari makorwo mendete kihiko kiu muno. Gutirikagia. Ona gukorwo mucii ucio kwina backup ya andu aingi muno makinyitiriire. Ona ngiginyitirwo ni atungatiri igana. Yes. Ayeri mangeuko me determinant. Gutirikagia. Kihiko ayeri mangiaga ni ona kiethagirwo njira ciothe. Yes. No at the end of the day. Yes. Ikabaraga ciana. Ciana igatigwo ihurunjukite and all that. Yes. Gakiona kahinya wa kihiko hithitwo hari andu eri. Kario mena engine. Yes. Riu uhoro wa kihiko wa jikuri. Kihiko kiambiririo ni Ngai. Yes. Na kuma kiambiriria ri. Ngai erire Adamu atiriri. Mundu ni agatiga nyina. Yes. Na atigei. Good. Uguo ri ni hari leave na cleave. Good. Leave and leave. Yes. Leave ni agutiga andu na gutiga iundu. Nayo cleave ni kunyitana na mwendwa waku nigetha mutuike maandiko moigaga mwatuika mwiri umwe. Yes. Na mwiri umwe nduri hakiri. Mwiri umwe wi maindi umwe. Yes.
uguo ni kuga atiri mugacaria differences cianyu cigathira nigetha mugathi munyitanite mugatuika umwe one person uguo kihiko ri niki andu eri matuikite umwe riu andu eri matuikite umwe ri ungikira hagatagati thiini wakwa ri ungikira ha nigetha tutuike ati turi atatu kana ana na twaiganira hatiri na mweke ucio that is true uguo ri mweke wa kihiko ri ni wa andu eri matuikite mundu no mundu wa gatatu ri ni wa kwihatiriria mundu wa gatatu ni mundu wa guka gutuika excess ino ni excess yes na no kinya andu othe ma appreciate ati mundu wa gatatu no ni kuri andu meciragia mundu wa gatatu ri ati ni counselor ati ni muciari yes mundu uyu wa gatatu mageciria for example mataro maria marona kuri andu acio ri ari mundu wa gatatu good no thiini wa andu aya eri nigetha mutuike umwe ri ni murabatara ku appreciate kiria kingi mutu umwe for example taru thaa ici ri turi andu no tutamwo turi andu a gatatu thiini wa kwariria ihiko tondå tå kihiko nä kä andå erä matuä te å mwe no å menye ithuä rä tutiratonya kä hiko-inä kä ene gå thå kia ithuä nä mataro tå raheana marä a mangä tå ma må ndå andå aya matuä kä å mwe aya me kä hiko-inä no andå aya erä me kä hiko-inä rä nä o mabatiä gå tua what kind of guidance mekwamå kä ra tondå maå ndå mothe marä a tå raria haha matira hiko ciothe kuri andu amwe mena miaka mingi amwe ona ni ndi maradate amwe nao ni young couples ni marabaniriria umuhe maundu mamwe meguthura ni program yitu moige undu ndura apply kuri ni to ni hetukite age how made nyumite kana undu ureke nyoe karamu nyandike tondu haha ni honde riu haha ni honde gikero ore tuthiaga thibitari ugakora amwe ni marahaya amwe ni mutura maria amwe ni fracture angi marathithieta no wendere andu rathithieta that uguo thiini wa life ni andu mabati kwiyuria atiriri this third party ni hena ni handira cora raini nigetha njoe kiria kiega kiria kiurundigane nakio kiria itari kiega ndikieheri good ni wega kwamba kumention uguo tutana tonya thiini wa the third parties na riu tugitonya thiini wa the third parties ri no turore who are the third parties in marriage na be mweri ni arata friends we arata kuri arata thiini wa ihiko ni tao moigaga good ati kinya school fees no akomberwo ciana ciambe gutiga gucoka cukuru we akomberwo tondu ni murata arata angi mokaga kama host gwaku good arainuka ona ni mararaga ingi muno na makara ati couples ciana arata macere mararage ni kuri arata angi matakoragwo na mihaka good ati kinya mundu tondu ni wakine wakwa ni araringa mutumia wakwa itheru rioru atukogaga no urata ati no urata ugakora atiriri urata uyu ri ni wa affect kihiko kianyu na njira nene to no korwo arata akwa ti arata mutumia wakwa good arata mutumia wakwa ri ti arata akwa good no mutumia wakwa na njira atiriri dina thi kuria fees nekerire wa Joyce niwe wina cio tondu na thina muno anjirire ati athie kiamai na ni agakumba tarina riu ni nani ndi haha ngurihaga cukuru mwana waku athome good wa Joyce kwa mutino muru ri aragia kahimbicanirwo ndanaria kiama na mbia ni gathuka kau nwamenya kihiko kiu ni kiambia kugia thina muno iyo ni mbara riu tondu riu wa Joyce ukira hatirwo thiini wa kihiko giki ekuiganira ku good uyu nake tukumwita atia mundu rume ithe wa Brayo ithe wa Brayo nake mataro maria arahe muthe waku ri
ti mataro maria mega acha no nake muthe waku rari hitha wa Brayo mataro make gwaku agakuwa wa Brayo murata makurite hamwe marutire wira hamwe akarehe riu uratori ari agakururia hiko-ini gitu uguo ri third party ugakora tutiri na thina nie nawe no ruithe wa Brayo ya haha ni thecereire haha tondu igatiriri ona ithe wa Brayo ri ni akioyaga iratunja ona twacera kuo ni uri wona akioya iratunja tondu njathirio we ni wonaga agiko uranjira wonaga agiko na hiko nyingi cina maundu macio muno ugakora wang'ania guteka ni kiuranjira ni kiuranjira uguo urenda ku njatha ugakora hiko nyingi third parties nio meku ni maingiriire arata nio meku namba igiri ya third party in-laws we ayo raigua me watho-ini athoni wa in-law nio watho aya me watho-ini aya nio watho in-laws ugakoraga atiriri in-law ni athamire kwao tuge atiriri mamu ni arwarire no ni ngumuoya njuke tuikarage nake mutumia wakwa ri uyu ti nyina no uyu ti ithe nao in-law angiri mundu ni arona ndari gwake no ni okire kumoneta ati kairitu gagatura gicicio-ini kehakaga na ni kwa murio ari tondu murio niwe mwana wake no muiritu uyu ti wake ni kuhika hika na kanona ni wake ti gwake ari uguo ri mami akorwo ni uka gwitu ri oria kanwa guko thii kahora kubange uria tuikaraga na tungiona ni uratuthumbura tugutware mucii na tutigwo tugiaka mucii na kai hau editie ringi ri taruri ndina miaka minini yoka ri gona tugithanie bwira mutumia kana maundu maria mangi tondu thakame no hiu thakame riu riri githandu maitu ekou riu tungikuoya maitu tukuonage mucii ri twitikire tu ona ni gutuma tuhitie na kuria ciari na hari nditi tondu igwa hari ndathoni ri kuri arume ingi muno tondu boy mwana wa kahina nyina ni mendanite muno na ni hari body nene ya boy child na mamu wao na kaingi anake aingi na thuri aingi ni maremagwo gwitigithukania na bondi yao na mamu wao even in marriages ugakora we amba kuiga mami mbere we tika kwamba kugogora mami ndangithie akehirwo kliniki ya mweri wena athi gwika atia reke ikare gukora ni kiareka na kuria mucii you see na riu ukariganirwo atiriri bondi yaku na mamu wanyu ri ni atene muno yambirie nda iyo ndingithira kuma riria no mutumia waku muronanire iyo miaka 10 ona riria ni miaka iratarika murageria kumenyana kuingirana mucoke mureherwo cuma ya tene meria iyo ni ati mwanake ucio no ekugravitate kwi nyina no egucokerera wendo wa nyina ni munene gukira wa mutumia tondu wa mutumia ni gukura urakura ni guthondekwo urathondekwo uguo warehe kamumera karanjia gukura kindu kirakura giki no menye ma wendo ni uri tendency ya uiru wendo ni uri tendency ya kwenda kiria ndirenda uguo ni kuga ndenda mutumia ri nake mami ri ena uiru ni mari uiru muno ona bare yo ni koragwo ho thiini wa ihiko uguo ni maragucaniri mwana uyu ni ugire nake uria ni ugire neri ni mari na party ya mundu uyu that is true uguo ri unfortunately rimwe ni tukoraga aciari itu mathina ni maingihire muno gicagi murimu uria arwarite no kijoke ikare gwakwa nigetha akwiririe ndagitari tauni kana ngimurorage tondu no korwo gutira mundu wa kumurora but we must be very careful nigetha to offer an alternative tondu ndubatie kurora mamu wanyu at the risk at the expense ya mutumia waku kana ya muthuri waku tondu kiria gigia gutura nawe ti muciari acha mutumia waku niwe mugutura kinya gikuyu gatuma mutigithania ucio no amatuko maku mothe permanent kwi mutumia kana muthuri gukira kwi muciari waku biblically nikio maandiko moigaga ati mundu ni agatiga nyina na atige ithe manyitane
na mutumia wake matuike kindu kimwe ndungihota we kwiruta kuri we kindu kiu kimwe so ukihiko giaku ri ni kinene gukira background yaku uguo no mwaka uikare ukiuragia atiriri in-laws ri na ijue ni tukurora hau uria tungihota gugikara no kinyo menye ati in-laws are third parties acio ni agatatu thiini wa ndeto ino ihaha muithikiri uyu acio ni agatatu thiini wa muithikiri na no kinya giti kiao kirorwo wega na gitigakorwo gi very permanent na comfortable tondu ni lift maraheo mundu andropo gwake ainuke tondu gatuika comfortable hota kuregera hau ature atumaga muithikiri utubebage na waciari mumenye uguo ati mwi third parties kihiko-ini giakwa mutire primary aria meho ni na mutumia wakwa inyue aciari mutuhe thayo muhe aciana cianyu thayo kihiko-ini akoni mwana wa kahi umenye ni ahikanirie na riu uria mwana waku wa kahi ahana ri ona maundu maria arutaga kwimuka ri ndangimona kuri we aca we ni wamuciarire no kimurera no kimuongiria gituka mundu mugima ri iganira uguo waku no wathirire hari maundu mangi utangimuhe no aheirwo ni muiki wake ucio mena uguo ri mututigithie nona twitikire ati niguo kuhana tondu ndirikane karogono ka mwanake umwe warakarire ni kuingatagirwo mutumia ni mamu wao wa mbere akiingatwo wa keri akiingatwo wa gatatũ twathie akireta mamu wao agithie akinyua kiumbutho kiakira mamu wao riu mami ndirenda guka riu maundu mothe ndirahingagirio ni nyina amaki nie ni ukundeithirie tondu ndikaire muceri ucio ni agire na a change of mind tondu ni ikio kigera ndinde kiritu no na nima uguo rero ndangihota as a parent muciari ni ahe mwana wake backup yonaga agiciarwo na arerwo na igane onage no ru ndangiria maita meri arie muthee wake na arie muyu gutingihoteka maitu horera yoka gucera ngagucerera ona maikarie ona muthee ndikorwo na maitu no coke ukorwo na mwari gucua tingihoteke rekererio athie kumoko-ini ma muthuri ungi horera karungu begako iganira uguo kuri wo mundu ri tiana nake wibange tondu ndungiiganira gwako ni uguko tugakure ututhukie uguo ri in-laws ni third party that is true mundu ucio ungi wa gatatu onake ri third party ri are the children ciana na cici ithukitie mĩciĩ ni third party ciana ici turaciara ugakora ciana ri either cirathi kwi muthee kana cirathi kwi nyina kana muciari umwe agakorwo atugiritie muno mawoni ma muriu ati kinya muthuri wake ndangimuigua kana mutumia wake tondu ambararitie mawoni maria mwari uria wi mbia ri niwe ugaga kuu riu gathega ko gatindikitwo haria kana maitu nake atindikirwo mwena uyu aturakomeire mwena ucio gutiri hindi baba na mami kana muthuri na mutumia maraikara ta muthuri na mutumia tondu ciana ni ciatuikire ungihiri ni kuhiko ahikitwo nake agicoka agisucceed riu nyina ri aturaga igaga atiriri ithu twakiona gaka ni gakwa tondu muthe ndakiri na party haha uyu thuraga mikora we ndui kindu watumagia wathura meitu guku meitu itureiaga mbembe ciothe ugakora atiriri andu maratigana mari akuru riria mwana ndanduka tondu muiritu no akomborere nyina handu ona mwakire na amugurire kina ukona iko nyingi ciaturwo ni the third party tagwo ciana muthia agatigwo na guku agacikio kaingi thiini kwa jamii ya kuru-ini niguo kurathie ni atwarirwo US muthee ni atigwo ati anga ndamenyekaga ari ku ciana igikura muthee atigwo na gukamirithũ kana na guku marigiti kana kuria ku ona makua ni ng'aragu ini tondu muthuri uyu ni akurire etherukia twaru ndia takuria wega ri muri ugathira gutiri kindu kana agaikagirio mbia tari mbia hikirie ni muthuri wa tura kirabu
tondu akiri na mbia na getagia kanyama na miaka ĩyo ti ya kũrĩa nyama na njohi yake ĩyo ti mĩkinyu ĩyo ya maũndũ macio rĩngĩ athire arĩwa gwa mũtaro ndarĩ mũndũ wa kũmenya mũthee ndarĩ arainũka ũgakora maũndũ maingĩ marĩa maranina ihiko nĩ the third parties ciana ũgakora nĩ ciatuĩkire kĩũndũ kĩrĩa sides ithuĩ tũrĩ a mami we mũthee no kũnyuanyuaga tũthĩnagia mami mũno haha ithuĩ tũrĩ a baba we mami ona ndũrĩ mataro ndũrĩ kĩna ũgakora maũndũ nĩũthĩnagia dadi kana ona wendete ng'ania ng'ania ciana cigoka cikerũgamia kĩũndũ ũgakora kĩhiko kĩanyu nĩ kĩang'aũka mwathĩnio nĩ ciana ona nĩ harĩ na ndeto ĩno ya young couples ciana cianjia gũciarwo demand mwana nĩ mũnini nĩ arĩ na mabata maingĩ hau nĩ haragĩa na ihiko nyingĩ iragĩa na mipango ya kando na gũthũka tondũ mũtumia ndarahota kũ balance nĩ araigua overwhelmed ciĩ ciana gaka karenda kuonga karĩa karenda ũrĩa mũthuri nake harĩ maũndũ arenda balance ĩyo nayo nĩ ĩkoretwo rĩ nditi harĩ young couples na nĩ wega kũmenya atĩ kĩhiko kĩ mbere ya ciana ũguo relationship yaku na mũthuri ũbatiĩ kũmĩmind mũno ũmĩrũmbũiya tondũ ciana nĩ temporarily with you ũrĩa we watigire mami wanyu no gĩtiga baba ona akũrerete wega ona aya no kuoya makoya mĩrigo yao that's it meyumagarĩre no angĩtiga meka damage ũmenye kĩhiko gĩaku nĩ permanent kĩhiko gĩaku nĩ lifetime Ngai akũrathimeire no wathũkĩrio mũciĩ nĩ wathũkĩrio nao no magathi mambie wao that's it na ũrĩa ingĩ matigetĩkĩra mistake yaku matigathũkia wao no tiũtindaga atĩ wĩnyitĩtie mwana kinya ũkomage bedroom ya ciana na nĩ kĩrĩro kĩrarĩo nĩ athuri aingĩ mũno ithe tiguo atĩ mũtumia wako ũkagaka mwana nĩ mwana akoo ndarenda mũthuri akire ithe tiguo ũngĩ agĩkomagio gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia rĩu rĩ mũthuri e mwena ũrĩa mũtumia mwena ũyũ kana ke agata ciana ci haha he mũkuru ũtangĩringĩka hau mũnene rĩu ũgakĩriga gwa atĩrĩrĩ rĩu ona mũthuri kinyĩriragĩria gũkorwo e mwana narĩ agĩkomeaga gatagatĩ ona kũrĩ wonekire akĩhũra akaramana kwa kana ndĩkagere ngero tondũ privilege iria kenacio mũthuri nĩ arandumaya reke tũmenyerie mwana e mũnini gũkoma gĩtanda gĩake either cold kana arĩrwo handũ thĩ mwana nĩ eherio gĩtanda gĩa ciari tondũ haha nĩho kĩhiko gĩgũthũkĩrio rĩu kana na nĩ hĩndĩ ndakagena nĩ body ya mwana na nyina rĩ nĩ ndĩrenda kagokĩra kanjigwe ndĩ hau rĩ koguo ũndũ ũyũ wa mũtumia na body ya mwana wake gatingĩkoma ke wika ndĩ haha na nĩ kwĩigĩrĩra ona mũthee arĩ ona body ya mwana tondũ no mwana wake na ndinoiga mwana ateo no mwana atuĩkaga kĩrĩa tũmũtrainaga nĩ torĩa nguga mũthuri we ndanakua na niĩ ndĩrakuĩte noguo no rĩu kiugo ũrakuĩte ndũrakuĩte gĩkũnine na we nĩwe wĩho we nĩwe ũkũmenya mwana wakwa rĩ ngũmũrera amenye we kana amenye we for example kũrĩ ciana citakomaga gũtakĩtio tawa ũngĩmũmenyeria ũguo rĩ ndarĩ hĩndĩ agakoma ciora mũtingĩkoma inyuĩ nĩ mũmenyaga kũu gũtirĩ toro tondũ nĩamenyerire kũrĩ ciana ingĩ ikomaga mũthenya ũtukũ rĩ itingĩkoma itirekaga ciari mahurũke nĩ kinya mũciari atrain the schedule ya mwana tondũ ũcio ti mwana ũkaga hana ũguo aca it is a learned thing nĩ kaũndũ arebundithirie na angĩkorwo nĩ arebundithia kaũndũ kangĩ rĩ angĩkorwo nĩ arebundithirie no abunduthũrwo she can run that's true nĩ kũbunduthũrwo kũu atĩ tũrute kĩu twĩkĩre kĩndũ kĩngĩ ũrĩa twĩkaga nĩ computer ndanoka gũtwĩra no yario na kĩnjerũmani that's it program na nĩ kwaria yario ũrĩa tũrenda no ndũngĩtũrauga atĩ kana gagakwa rĩ gatinda kũreria tawa moko makwa nĩ makoĩ moko mau moĩ mũthuri moko mau moĩ mũtumia kĩhiko nĩkĩo kĩ mbere ona nĩkĩo gĩaciara ndeto ĩno mwana nĩ third party na third party gũtirĩ permanent asa third party ona ũngĩrora kwa insurance rĩ ti comprehensive na nĩma atire andũ comprehensive atire third party nĩ third party ingĩona irĩhagĩrwo 3,000 ndio nĩ third party mwaka that
is true. No mutumia waku na muthuri we comprehensive. Niwe udeterminaga niwe ithe wa mwana uyu niwe nyina wa mwana. Yes. Riu inyu no kinya mukorwo ati munyitanite kiko kianyu ni strong. Ciana itiritwo na glue not super glue. My God. Tondu ni muri detach very soon agathie ndane kana athie athome kana athame bururi agutige no we na muthuri waku ri mugutura hamwe ya mukuranire ngimene mwathani. Uguo mundu wa gatatu kumweheria ni mwana na kaisho ne kanegera ngero umumenye. Yes. Ciana ciehere na cietikirio ni irehera at the end of the day. No irenga. Yes. Either need ya parenting or no parenting. No atugwetera horo iginyo rori wa teenagers. Yes. Hau niho aciari marahingica na biũ. Yes. Ciana ciakinya miaka ya college na kwambia riu gutuika ni maremenya ni manjia tukothi. Yes. Ningi akagia nditi tondu mutumia arakua na ciana. Yes. Akauga we nduri thana ciana ici. Ona ni njundo ciendete tondu mwana uyu ni arakura agicenjagia habits. Yes. Na kaingĩ ni urakora kuri na gicunjĩ kinene kia arume marahikania me 50s. Yes. No ti tondu matiarĩ ciana. Yes. Ni tondu ciana ciao ni ciamaregire. Makiona matirĩ ciana. Aingĩ marahenda mukuru niguo aragia twana. No ti atĩ ndarĩ ciana thĩ ĩno. Yes. Ni ciumagaria na nyina nake mamu akauga we ndũnyendeire ciana. Yes. Ni harĩ na conflict nene mũno ya ciana na families. Na ni tragic. That is true. Tondu riu ri ũngĩkĩgĩa mwana wĩna 50 ri. Yeah. Na mwana athiaga cukuru na mĩaka 7 ri. Yes. Atagia kirathi kia 1 wĩna 7 years. Yes. Ni kuga mwana ũyũ agĩkinya 80 ri. Ni urorete 70. Yes. Riu ona kinya we mwana akuona ri. Yes. Nduyona agitwo ni mwarimu arerwo atiriri. Guka wanjwea. Guka ni arenda guka. Merci babu. Uyu ni daddy. Ni daddy. Riu nake miaka-ini yo kiri urenda kiria mwana arenda no korwo ni arenda nguku kana chips. Yes. Nake muthe hau ndakiri mianga-ini. Erutsine arutsine tutuma twake tutuma na tutu. Yes. Ona we mwenyewe ni uraigwa wili. That is true. Ndungikinyanira. Ni arakuhumia. Amutumia yawageire ciana kuria Western Kenya. Ena 60 years. Tarora. Riu agaga ni mwana uria arateng'era tondu arahota miaka yo kwa giteng'era ni guna kana kanini ni gathire kahingurira mai ni gekiri atia augaga ni kirathi muno nie miaka no ni karahumia. Yes. Riu ni wega ona kurora atiriri. Yes. Mwe muciari no ni kuri family planning. Good. Na ono kikania ri. Yes. Tari wenda 50 kana kinari. Yes. I think what you are looking for are not children. Good. Uracaria companionship. That is true. Tutarora ki. Ru rutite onoreta kurita yako we mwandike. That's it. Yes. Ticiana uracaria. Na kihiko Ngai ndombite gigia ciana. Nikio onaga andu amwe matigiaga ciana. Yes. Na magatura wega muno. Ultimate goal ndiari muthuri na mutumia magiciana. Niyo njira iria Ngai ahuthagira procreation. Yes. No to mwaka ni kuri amwe athuraga makagĩa mwana. Yes. Good. Uguo onawe ugioka gwika mathabu mako ikari. Yes. To mwaka wike mathabu ma ciana. Tondu horo wa kugĩa ciana nduri hotine wako. Yes. Ucio wika ucio no wa Ngai. Yes. Ngai agikamwe ciana ri. Yes. Mwathani agocwo. Agikamu mari. Ngai akumio ni akohe mutumia. That is ni akohe muthuri. That is true. Kiko ni complete kina ciana kana gikari. Nigetha ndukae guka kuhangira third party ya ciana. Yes. Ituike primary party. Kuri mogaga cama wake iko ni twana. Agutire. Na kuri na andu ingi maratigana ciana nyingi irakorerega ni baba na mami matire hamwe. That's it. Ukarigo ciana ici nacio ciari cama ri. Yes. Kawarorire. Kagwathire atia. Ona tukionete gukiyurite ugu andu acio. Ani ngai irakura nja ihiko. Yes. Yes. No gakora tiguo tondu those are philosophies. Good. Ciandu. No kiko kiria Ngai ombire ri. Yes. Ngai ndombire ciana. That is true. Ni institution ni rugametie. Mako muigaga ni ngerenwa. That is true. Ngerenwa ni kindu ongagirirwo. Ni zawadi. Ni zawadi. Waigirirwo iguru. Na to mwako heo kiheo. Yes. Toru kiheo ri. Kiheo tita prize. Asha. Prize ni kindu urutire wira. Ukaheo certificate. Yes. Ukaheo trophy. Ukanyitithio guo. Competed. That is true. No gift. Yes. Zawadi
you are just given because the giver ni aronire ni wega akwe. You may not be qualified. Ciana nĩguo cikoragwo. That is true. No rĩu andũ moigaga atĩrĩrĩ, ona nĩ ngũte mũtumia nĩgetha njarĩrĩrie wa kerĩ ta ũrĩa Rika nekĩte. Akahikĩrĩria Hana Penina nĩgetha ethe twana. That is true. Ũguo wakora kĩhiko gĩtiakĩtwo gĩtirĩ-inĩ kĩa wendo. Kĩhiko gĩtiakĩtwo gĩtirĩ-inĩ gĩa companionship. Gĩakĩtwo product-inĩ ya ciana. That if it can't produce children, kĩhiko gĩti complete. Handå ndaiguĩte mũndũ akĩũrio interview handå kĩũrio mũndũ akĩũrio nĩ rĩu wendeire mũtumia waku kĩ akiuga atumia othe nĩ mahanaine na services iria mũtumia angĩofa rĩ ona ũcio ũngĩ no aheane othe nĩ athaka gũtirĩ atumia acong'i no augire kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmwende nĩ kũnjiarĩra tũhĩĩ twĩrĩ twa mahatha koguo kĩhiko gĩake kĩmbĩcĩtwo na twana tũu marriage ĩyo tũngiuga thĩinĩ wa state ĩrĩkũ tondũ mũthuri arauga nĩ twana tũtũ tũtũmaga ende mũtumia ĩyo rĩ ĩmbĩcĩtwo na temporary blessing. Tondũ kana gaka na gatigũkĩrĩo nĩ mwathani kangĩoywo rĩ kĩhiko kĩu angiuga kĩmũkenagia nĩkĩ nĩ gĩate meaning githĩ gĩtiate meaning tondũ araiga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩothe atumia mangĩheana rĩ angĩkorwo nĩ ngwatanĩro ĩyo rĩrĩ mũtumia wothe no akũhe ngwatanĩro ĩyo angĩkorwo nĩ ũthaka tumia nĩ athaka hatirĩ kĩndũ kĩngĩ arona kĩnene mũtumia angĩmũne o thengia ya tũhĩĩ tũtũ twĩrĩ twa mahatha twagũtũmĩtwo rĩu tuothe tũmĩte ikare nake rĩu warora rĩ ona gũtikĩrĩ atĩ tũgũcaria mũndũ acaragia family ciaragwo mahatha na ũgagĩthiĩ ũgakĩoya agĩtuĩka nĩ unique na kĩna mahatha makĩihũire bũrũri thĩ ĩno yani cama wake wa kĩhiko rĩ wambĩcwo na ciana ici wambĩcwo na kĩndũ temporary no igũkũra na ithiĩ unfortunately ndũĩ magatuĩka kĩmaneneha. What will happen angĩkorwo wambĩcĩte kĩhiko gĩaku na kĩrathimo kĩa mwana na mwana tũtiũĩ nĩkĩ tondũ mwana akoragwo no atuĩke o kĩndũ o gĩothe anything in the future. Ũguo kĩhiko kĩu kĩmbĩcĩtwo na third party kĩiniciwĩtwo na third party na third party rĩ nĩ ciana icio. Mwana waku no ũngĩmwenda atĩa ndegũtũra gwaku no kinya akoimagara na no agathwo nĩ mũka no agathwo nĩ mũka yumagarĩre no ũrĩa akerwo nĩguo ageka tondũ kĩhiko gĩake gĩgakorwo acamanĩtie na this teaching ya ũmũthĩ nĩguo agakorwo anyitana na mũtumia wake magatuĩka ũmwe anyitana na mũthuri wake magatuĩka kĩndũ kĩmwe na we baba we ũroiga atĩ kĩhiko gĩakwa kĩngenagia nĩ ciana ici nĩ ũgathiĩ kũu wĩrwo gũgwatĩra handũ ũngĩikara ona ũkona nĩ manjia gũkuohora na njĩra cia ũgĩ na njaro to matirenda ũikare hau ũkĩrĩ third party. Already you are possessed in this relationship. In-laws, you are third party. You are threat. Friends, you are third party. Children, you are third party. Now wakana third party ni culture. Wow. Naona ũndũire witũ rĩ ni third party. Atĩ kugaga atĩrĩrĩ ithuĩ gwitũ tũtirugaga. Ithuĩ gwitũ tũtikomaga rũgito. Ithuĩ gĩkũyũ-inĩ tũtiĩkaga ũũ nĩ thũĩrĩte mĩciĩ mĩingĩ Mount Kenya ithuĩ tũtiĩkaga ona tũrĩa gĩkũyũ na ithuĩ rĩ atumia nĩ mekagwo atĩ good nora ũcio nĩ ũndũire witũ third party culture ũkamĩrehe kĩhiko-inĩ atĩ ithuĩ nĩ tũhikagia atumia erĩ atĩ ithuĩ rĩ ona kũgĩa ciana nja ti ũndũ mũnene ti ũndũ ona guka na baba nĩ marĩ ona guka na baba ndĩrarigwo nĩkĩ ũroiga nĩkĩ ũranjĩra kĩrakũma kĩu gĩkĩ kĩhana guka na arĩ na mũgwanja arĩa moĩ good culture ĩgoka ĩgatũingĩra rĩu ũrenda kũ-force mũtumia waku a fit into your culture na mũtumia waku arakũ-force arakũrazimisha wĩke ũrĩa kwao gwekagwo ũndũire-inĩ wa mĩtugo yao rĩu kinya arĩa tũhikanagia cross culture rĩ ũgagĩkora atĩrĩrĩ mũgũtuĩka kĩ tondũ niĩ ndũngĩnjĩra cross the floor nĩgetha ngũjoin nĩgetha ũthonge gwitũ na niĩ ndingĩhota gũgũcrossithia mwena ũyũ ũngĩ ũguo culture rĩ nĩ wega ĩgatreatwo ĩ third party
ukamirora uguo koigatire na kaje no ri ndire kundu iratutwara unduire nduratuteithia unduire nduratutvara. For example, nuna kinya naming of the children, ciana ni iriku cigutuo gwitu na cigutuo atia tondu mo no twarie kaja igwike ta ida yu muno no ukoraga ati kana karia gakuru gatuagwo gatuagwo kwa muthuri akoneka ire tututue mamu wao akoneka he ni baba wao ndike kingigiria tugayane akuru ni kahi akutuge kahi na kahi tuzo no maciarwo nie maratuo gwitu eri niki kaita gitua muthe wa mutumia ako niko gakeri kana ona twirane atiriri by the way ndu wa gukwenda ri kana gakwa ka mbere gatuo kwanyu na ndiramaka no tathiugerie kuga uguo mami wanyu umuigwe ungitira muhiriga ati aratuire mwana wa mbere kinya wira wore gagakua ri ati kau gatigotora atingitura mangu maria megukanyita tondu twerana ndiriri ni kio kiria ngukuhe ni undu wa gukwenda ndetikira ni ndetua kana ni matha meguciarwo ndiramatheca kwanyu thina umenye ni ngwendete muturume wa muthemba ucio abati kuhurirwo tiki ara value marriage yake gukira the third parties. Wow, that is true. Ni mutumia wake aronia wendo dana affectwo ni culture iri kuya unduire wao. Na kaige culture is packaged in fear. That's true. Riu uguo kuigwa ciari magikwira atiriri kwang'ani umenye mekire uguo kwao maciaraga ngandu thiu kore family yo no gwakoranga kwina thina fulani. Any narrative built on fear ni kindu gatari ni kindu kiuru gituragia andu na thina. Culture turagio ni guoya ati waga gwiko ati gugekiko waga gwiko gugekiko mundu guthiago unduire wendagia guoya ona ungimathikiriria redio ni magituruta uro wa unduire na ni kuri unduire mwega na ni kuri unduire ungi oro uguo hitukitwo ni mahinda ni kuri mwega na mura ma TV ni matwendagiria guoya magatira ati waga gwiko gwekikire yo gwathire yo no matituonagia andu aria matekire uguo na gutiathire uguo. Aibu ndokuga mutungatiri basta Kinyanjui gai na niko twetigirite orenda tweherie guoya cio go twetigirite mangu tondu andu matiendaga ndiro icio ni uri andu maigaga atiriri ati ni ugwati ati utuku ndungira tukira kaburi-ini. The safest place on earth ni kuria gukuitwo atangigiukira ni haria gata tondu na kwenda batangitukira ngata utuku kana tuburi twa hario ri utangiurio ni mundu ungithie tu ukome uguo peaceful na nduiyo kindu ona kwa uma na indo ciaku ukomona cio ukokero cikore thimu hau ukamikora hau no kikamiaga atire mundu rokirire no mbirira makinya ni ugukora kimani haria aweire icia ne muoyo ati no rutwendagirio guoya ati ndungirota mbirira ati kara nigekwiheta ati anga nigegwika atia kinyona tugikora mundu ndahota kuura uguo niguo culture yana. It is packaged in fear, a lot of fear nigethe ture ituhoithagia maundu matari mama imaginations of men ugakrietaga rimwe gwaku muikarite uguo ri ukeragwo atiriri na mukiririkane mutire mwaraciai na mukiririkane mutiatwarite anga ndui ni wega gutwarira ciari marie matwarire marie no tukae kuohwo ni culture ya maheni ipackagirwo yundu-ini iria ticigekika na itiikikaga hari kanyamwanga karetio agagato no kakwete to indo gati genuine kuri andu maruthite indo icio ciothe na no maciarite ciana itari nginyaniru na no marwarite mirimo ya cancer iria eragwo ati waga kuruta ngandu na no mararwara. But the culture doesn't give us the versions you have tondu ikiritwo thiini wa ipackagitwo na fear. Guoya ucio gwitigira kuu na kiriko giothe kimbiriritwo guoya-ini gitikaraga tondu mano ikoima. At the end of the day na mundu agikamenya ma they will be freed by that liberty. Uguo kihiko gitibati gukorwo gigiakirwo thiini wa this
third party called culture. If it is not working for us, I call my wife the compatible. You know, mutirakavana twagikararaniria gukoma rugito ati tondu gwitu gutwika ati mundurume akoma ndakomaga rugito nigetha ia ngikigua kindu nja akoya ruiyu akoima riu ugu gwitu ri wacimanie nja magakoroba iguru ni hangugiukira ngiruge mbako ni ngateithania ati mbaro hau njakinya na police station. Ego lati hata murabatara kuma na mahiyo. Ini na mukigio muno mutikare the muiguane. Mutigucie gitanda kigwo gatagate ka room. Nitakire rugito mundu acukire kuria kwenda. No tondu wa mawitikio ri mundurume uria ri rugito arona ni muikarire. Riu uria wi rugito ni mwathe. Ukamuria wajatha atia kwa thu gutakire thini wa uriri. Na haha no ta hau ukomete. Ngithita uria ono thia wakinya muci ukerekia gitiini. Gikiri rugito. By the way na rĩmwe ngiora mũndũ nĩ mĩnoga nĩ ariganagio wakora rĩu gĩtirĩ nginya rũgito kana mũromo no gĩtĩ tu. Yes, it's just a way of life of certain people who lived before us. Na ithuĩ rĩu tũtiforge a way of life. Ona harĩ mũtumia nyandĩkĩra harauga atĩrĩrĩ Pastor Kinyanjui atĩ atinda na mwana na mwana nĩ akũmũthĩnĩtie mũno. Akinya rĩ mũthuri wake hwainĩ mĩra wĩra rĩ amakora toro mahotekete muno irikiuma kuria mahoti potini mutumia ni kuremerwo ni toro ri era muthuri athi ni mwana uri athinia muno muthi tugithi tu gisabutuire hau condition muthuri wake toro ndarite nginya ri atangikirenge kamoko ndangikira ati athio igiciko hoti mutumia ndikire toro message na ti andagike eno kwandike toro kahinda ukora ciara igwite thakire-ini hoti potini muthe ndukire akorwo ni uratuigua nduthio ri aja ndikiria njira atiriri muthuri agire akoni cia kwikirira ri ni akoma tondu ni wa muhiriga uriku uri uteiyuragira aria betagwo nding'orisi riu nding'ori ino ri ikurareta ri nacio ni thina wa Mount Kenya arame Mount Kenya thina wao ni uyu ini maundu mugiko ndingika uguo riu riko ndingika ni ugikuyu tundu tuingi personal tuingi yes ona ndui wega ugikuyu ni ndeto cia nginyanirio tondu ona urawaria na wikirite tani good wi nyumba ina thitima ugikuyu ndari wina wifi thimu wi hau uraura na ati wi mugikuyu karinga nyumba yo kinya nginyira wina touch screen wewe okira thio yo hotspot ikira to irio ri irio ukocoke woe mwana ati ndanogetie mama thie muhuruka wambwira nake mama oneka mwega ga kuria nigetha akiuga okeri mwana ni aitirwo ni toro akome mumuige haria mukigoce free of charge twamutara tekubwira baya atari gutire ndukimwira ngakiki no ino ndio culture iraria mici culture njuru ati mutumia ringiona yes matiri no hoti wa mwiritu wa wira mathina maya nimo turaigua makirirwo Mount Kenya that's it ati mundu ahuragire athoni yake kana mutumia kaima ugathi kwa ndwao tondu mwana ni twaga guthoma wambe uracie that is true na muciari waku ndagite ha gukoma ndagite gia kuria ona ingi mena manyumba mega mumateithitie piu no ya mbeca maitirira urugamie mwana waku piu kinya ena appointment na ndagitari ukamba kurugamia tondu ni urero ati tondu kalice package agona fia to ukorwo arario ni kiria giki mutiambe mutware agikinya ugatwiragirio gera kwa gacucu wanyu ndatwarite ki ukaiburirio yundu na ona urakoiburiria tirika ria cucu wanyu ukarigwa amenyeire ku na no ici cia kuwa no uri wiaruta kwe na ni uikinya umuthi wanjiku tukorwo turi andu 5 kana 10 rumu ino wiri undu mundu wa 10 agikinyirirwo misreport. That's true. Uria gwirire wi wa mbere. That's true. Uyu uri hahe na andu ta 40 gatagati ga kuna cucu wanyu. Urero ati cucu wanyu ri ati hari ndio yite atiriri ati he mutungi wetitio. Riu murathi gucaririria ankoria utuitwo kana karia gaciaritwo gageta guri tarani ko gagaikario the ati kamukire mutungi. Wow. Wa mwenda sake. Ni
negwetangĩra na nĩndĩratũra mũtũngi na nĩgwetĩtio mĩtũngi ĩrĩa ya ũkĩ. Yes, iũndũ nyingĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ ũcio na rĩngĩ augĩte ũguo rĩ, nĩ mũrugi warugaga njohi ĩrĩa yarugagwo tene ya ũkĩ, we nĩ njohi etamania nĩ ũngĩmũrehera kwanja rĩu ũrokĩrega gwĩtwara-ĩ ũcoke ũgwe na nduthi ici cigũka na we nĩ makiri maigana maragwa na nduthi ndagĩka ĩmwe gũgũtuĩka githĩ nduona aregire kũrehe mũtũngi rĩu aringwo kinya acirwo nĩ mũtũrirũ wa nduthi na nĩ kũgwagũire mwena ũrĩa mũtũrirũ-rĩ ũkona kachere ndagũthrive na tũmaũndũ tũrĩa tũrekĩka kĩguoya-inĩ kĩu kĩũndũ kĩhana ma. Yes. Ati githĩ ndũigua nĩ aratahirwo andũ arĩa maratahwo gũkũ bũrũri-inĩ andũ ona nginya nja ya bũrũri, kinya nja wa bũrũri andũ marona mathĩna na matirĩ kũndũ mekũracagia cio, gũtirĩ kũndũ mekũracagia no thĩna wa makora. That is true. Rĩu ũgakora tondũ andũ aya he kaũndũ moĩ na metĩkanĩtie nako na mabakĩnjĩte na guoya. Ndironire kinya ta rĩu ona mbũri iria citindaga cikĩrwo irutwo kana ndĩ, ndirona kinya twana tũnini tũkĩruta ayuthi mũndũ wa mĩaka 20 atĩ akaruta mbũri agatuĩke mũthuri agandũra ũkarogĩrwo kache ĩno-rĩ, rĩu kamwana gaka gagatuĩka mũthuri ũragwo tũthi kũgera direction ĩyo-rĩ. But I want to tell andũ arĩa mahikanĩtie, doubt culture, ndũkamĩkururie yothe ndũkamĩtĩkie tarĩ the rule of law, tarĩ o no ũrĩgĩkora gĩterenge-inĩ ũgwĩkora maũndũ-inĩ ma tũhũ. Nyũmba ĩno atĩ yekagwo na rĩngĩ nĩ kaũndũ ka mũkora, mwana anyitwo nĩ handũ arwara ũkaigua nĩ kwanjia kũgĩa famĩlĩ ĩno nĩ yaugĩte ũũ kwanyu kwĩrĩtwo ng'ano itarĩ gĩtũmi. Akorwo wĩna Ngai ndũkagĩe na Ngai ĩngĩ ya kanja, nĩ gũgũthĩnia mũno, nĩ gũgũthumbũra, ĩgũkũhiũrĩria kĩu kĩhiko ndagĩka ya mũthia, tondũ believete in nothing. Nĩ meciria ma andũ maroka magabangwo, ũgũkora nĩ worĩra. No wabaraga. Rũgama wega na mũtumia waku. Nawe mũtumia rũgama wega na mũthuri waku. Akai mũciĩ wanyu. Gũtirĩ mũciari mũrumĩte. Ũndũ ũrĩa mũru no kwaga gĩtĩo. Na maandĩko moigaga tĩa thoguo na nyina. No ti ũmatuĩke atĩ nĩo moka matuĩka kĩhiko kĩanyu. Aca. Culture ndũkae kũrũmĩrĩra mũhĩrĩga tarĩ guo kĩhiko gĩaku. Ũgũkũrũndĩra mũciĩ. Compromise what you need to compromise. Nĩgetha we na mũthuri waku mũikaranie. Na mũciĩ wanyu ũgacĩre. Na mũciĩ wanyu formui culture yanyu. Mwaigua nĩ mũgũthi mũnyitanĩte ciande-rĩ. Tiga kwĩrwo atĩ Gĩkũyũ-inĩ ritũ tionanagia wendo na njĩra ĩyo. Kũu nĩ gũikarĩrwo. Inyuĩ mwĩna ũ wandehera community na crowd wangururĩria andũ othe. Wangururĩria andũ othe. Niĩ no ũyũ twĩ nake. Niĩ itakĩrĩ Wangware. Nĩ ũringanagira twathomaga atĩ Wangware kururia ciana tũthiĩ tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka. Indo icio tigana nacio. Niĩ akorwo thiaga ngĩthakaga na mũtumia wakwa na bararĩ, itakĩgerete gatagatĩ ngari ũkĩhũra honi twehere. Harĩ mũtumia nĩ kahawe atĩrĩrĩ atĩ kwao-rĩ kũrĩa aikĩte matiĩtĩkĩrĩtio kũrĩa nyama cia nda. Na nĩ endete tũmĩtura mũno. Akoria niĩ nĩ ndĩtigagĩra mũno hĩtũkagĩra no akĩrĩ taũni na mĩtura ĩrĩ kuo, no rĩu kũrĩa imĩte atĩ kwĩragwo ndũngĩrĩa nyama ciothe cia nda. Agakĩũria ingĩrĩa mũtungatĩtwo no agweta culture-rĩ, what will happen? Noguo ekũigua thikũ ithatũ weterere gwĩkĩke ũndũ gũtirĩ. Rĩa thiĩ ũrĩe rĩa mbere na ndũgakome. Ũikare tu ũthikĩrĩirie kana kwĩ ũndũ. Ũigua mũtura ũcio ũrathiĩ na mbere kũrĩa mwĩrĩ-inĩ waku. Na ũrĩe mũtura mũtheru nĩgetha ndũkarĩe mũtura wĩna gĩko ũcoke ũrarĩa ũgĩtwarithia kũrĩa. Rĩu gũkũhe credit culture. Na nĩ gĩko kĩa mũtura. Nĩgĩkorĩire thiĩ ũrĩe indo, hũthĩra indo. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ cirokere hũthĩra indo. Ũigua ũrĩa iragũtwarithia. Haya, Wangire twĩ-tuned mũno makĩria. Aya mawindo wa age 55 ya ciana ithatũ. Is it okay to marry? Ndikũgweta rĩtwa rĩa mũthuri ũyũ aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ widowa nĩna ciana ithatũ, nĩ marĩ na ndũgũ na mũirĩtu wa mĩaka 35 wena 55 ũcio toko twagweta ciĩgiĩ age tutanathiĩ mũno ena 55 rĩ
ena ciana ithatu na noiga mutumia ni ahurukire na pole ena muiritu maranyitanie maradate ni ndi me ndugu-ini muiritu ni wa miaka 35 no ndakire na ciana na ni ana muiritu cio hihi arauga na muiritu cio ni ahikite is it okay tuhikanie na tugitwana if possible 55 gutire date itari ya kuhikania yes any date ni valid yes ya kuhikania yes etigirira riri haria tweka estimation ya miaka anjia kuigua guoya yes tugithie step by step yes ya mbere ni atiriri yes kuhikania ri it is the purpose ya kihikoi maandiko matwiraga ni companionship yes ni undu wa kweheria loneliness ri gwataniro yo yes na gutire mundu ungi ta mutumia waku ona your brother or your mother ngagikinya hari uyu akinyaga uguo ri yes we valid kuhikania undu wa keri ri yes muhiki uyu urona mutiganite na miaka 20 ri yes itondo 35 na 55 is 20 years gap ino ri no kinye guthumbure tondu ici ni thĩ igĩrĩ two worlds thiria yes neno ningi mundu wa miaka 35 ri yes aliona raha ciake yes cia kando cia ni muyuthi Kenya ri yes muyuthi ni miaka 35 na gũikũrũka na ndari aroima hau ũndũ akĩrĩ na 35 yes we ario TikTok yes na we no aragũra mbutu yes rorire mbutu ingĩ yes uthiĩte handũ kamũkawa-inĩ ũmũthĩ ndona kairĩtu kaima hau mbere yakwa mbutu icio ndikuona ti cia kawaida ndĩndeire mũno ingĩgacoka nyone gũkũ kando nĩ cia gũtumwo areka ũtarĩ mbatoka nĩkĩ ndĩreire mbutu ici rĩu mũthera mĩrute maĩ mbutu ici no arigwo nĩ ũhoro wacio nĩkĩ gĩkĩ onesi nĩ kũrora mũtumia wake mũrwaru maitho na nĩkĩ ũndũ gĩkua maitũ nĩkĩ miaka ĩyo icio nĩ decade rĩu rĩ decades ahinge gap ĩno rĩ yes nĩ wega gũ consider counseling and guidance matikahikanie matatarĩtwo nigetha mambe ma test compatibility yao yes marakabana yes kana muiritu ni egwitikira gutigatiga yes maundu mamwe make ime ni undu wa muthuri yes nake muthe a bring up to date yes na expectation ciake nacio si au ni ure cigo frustrate yes tondu at 55 nduri na raha nyingi no wonete maundu mothe uri maundu maingi wonete ona ni urerete that is true you are slowing down yes you just want to have your life yes pace itari ya ihenya ukahora yes na kyo muiritu ri ena ihenya riake ciana ni arenda yes we nawe no nakirenda ukuru wake akeyo no riekire we nawe urenda attention ya mutumia waku nigetha riu counselor ri aguteithie kumend this gap ya miaka 20 tondu ni nyonete ona kanitha-ini wa Jiku ukona muthuri wa miaka teyo ni oka ahuria muyuthi yes wa miaka yes na matirastaga yes tondu the world area muyuthi ari na world area fafari muno uyu kwenda mutumia ni thĩ igĩrĩ itiganĩte muno yes uguo hata ngĩgĩa na bridging yes nigetha maringio riu manyitane uri murimo uyu nake ume uria yes na mathie session ciothe tigoka kunyora ati pastor Kinyanjui wa bici mwe ati ni mahona ati ni na ni mainuka riu ni kwega ni mathie no ati anjirage pastor ndi mwirite atiriri yes undu wothe angienda ri njui ni muyuthi ni ndingĩmuma mbeca cia kumaga yes no umenye wewe muthuri mutumia uyu waku oimagara thiera hizo tondu we ndwihota kuruga mai-ini maria macumbi ni maruru muno gukira ni urarorerwo maito nake ria kembirie gukionio guthambira kuu ni andu aria makoragwo beach boy na aria mabundi ma beach boys akuria iria-ini ni ukuwithstand that side riu no kinya uruke utarwo
nigetha uhote kunyitithanio bridge ino igie. Na nigetha ona mwahikania ri kindu kia mbere tondu ni kihiko kianyu inyueri narona giki kianyu kina challenge ya gap ino ri cianati requirement ni mugubatara ta miaka 2 kana 3 mutari mwana nigetha mwambe muhorere relationship yanyu. Ona andu mwahikania rimwe ri mwaka wa mbere mutibati kugia mwana. Haya andu megwika atia keri no mu consider mwana mwaka wanyu wa mbere. We are strangers Wajiko. That's true. And we began a journey of lifetime. Ona diu mundu ni arangorotaga. Ona thakiri twarera mwana tucoke tureherwo mwana na nä ndä ndä kumenya kä må ndå gä kä nä kä mwana ambie kå rä ra na ithuä twathi kå rä ra tondå na inyuä må rä ona manyu rä u ona ti maitå nona rä u ndä mwanake nawe wä må irä tu mwana nä oka rä u meciria maitå merä megå thi kwä mwana that will be neglect ya relationship itå nawe nä ngwatanä ro na ya sabotage. Yes. Uguo by the time ndiroga kurealize mutumia wakwa ri time is gone ni ndathire gwi ciana ngona horo waku hakiri ciakwa ndambire kurora ciana ici. Tondu na niwetikirire ngomage na mwana rumwe uyu ingi uguo na nindi ya muthuri ndire nayo. Riu gakora ni tondu niguokire third party agiuka ithaa riria ritari rio na agitikirio uguo na tondu uguo aroiga ati magie twana ri ni no ndimo advice aikorwo ni ciana ri nena iria ciake ithatu twina enough children home he muciĩ ho tuteithagia wi haha witagwo Lucky Summer sure nikuo mwari Christmas nikuo twari Christmas ithece kuu muthe adopt ciana oya igĩrĩ ithatu no watho wĩkuo ndukae kuoya a permanent solution go sort a temporary problem ati uthi uhikanie ati nigetha ugie ciana tondu no ugatuika frustrated muno no ga wahingura bara utangihotana nacio utangitobora tondu riu ri muhiki uyu woka na thakame hiu ri na woka utengereire mwana ri na riu we nona mwana watuika substitute 55 wasetu na mwana nona kana gaka mwana mwambia family yanyu muhiki uyu ni arenda guthie kahua Sunday coffee nirenda ko hang around na aria marahaiki kuria Ngong Hills akahaibate. That's true. Itherå rä a age yake rä nä rä ramuingira muno rä u nendå gå korwo mweterä na icembe hwainä woete thimå uyu murakaru muno woete thimå yake å guo wakora å rä a maima harä a kä rä ma-inä moyanä te igå mahå na njå ru kå rä we nä njå ru na nä må yuthä ima kå rä a kä rä ma-inä må thä å gå kä urå ka. Thank you very much. Haya mutugeto wake birara njira geithiria mutungatiri Kinyanjui Joseph geithiria ndungata Ngai the tuned wa Mwangi Gatondo South marina mutumia wake maratuthikiriria wega etagwo nyina wa Brandon akauga matoranite wega muno makiria. Haya geithia ndungata ya Ngai ni muratutereva wega muno makiria. Hari mundu rega mimi napenda bibi yangu lakini mimi nasikia nataka bibi mwingine. Na baba yangu alikuwa na mbili. Na ninasikia vile baba yangu alisikia. Ndio wa mbere gutwara ku. Arendere. Ikarai inyuothe muri yakwa. Hari mbote ni none Legend John D. Ati ikarai guko inyuere na mutikarwe. Ithiore muri yakwa. Na ndanona message ici muno mutungati. Ni tu mutumia kwa ndina thina nake. No ndiraigwa ndenda ndebe ngimi. Cike ichi. Nego igwa ndahorera riu ungirora Wajiko tutinarora solutions tutinarora to the third parties or cite third parties tondu wa mahinda maitu na ndamya twamba twarora third parties ni iriko tondu hari na part B ya ndeto ino that is true how now to handle the third parties na undu umwe riu ni uguo aroria ati ni ndiraigua ta ingienda mutumia ungi if wishes were horses beggars would ride. Tondu gutire mundu uteriragiria America yuke guku Kenya. Tutarage ndora. Aikarage New York ari baru.
Agia githeko ya California. Yes. Na gutire mundu thagera gutwara Tesla. Gutire. Uiguaga mucamo ucio wa Tesla. Uikarite gugira na nduraigua nginya bump. Riu uguo niguo mundu uyu areka. Nyumba. Arenda muhiki ungi. Arenda wandu gukona ndebe igiri. Iriku na wage ucio wa keri. Ukwenda wa gatatu. Tondu thuti ndiri yahuna. Yuka ni kindu temporary yuka igacokera njitikirie nyitithanie na kiuria iki kimwe twatigio ndagika ithatu na ningwenda ndagika igiri mutungatiri tuhingire na gugitutariria ria tunguka Sunday service na utunyite gani kanitha-ini ucoke twaririo kiugo kimwe tondu ni kiri hinya hari muthuri uranyandikire I think last week twakorirwo twarikia program ya thomire message yake na kiuga atiriri endaga ciana ithatu mutumia yake na kana kamwe nendaga kamwe na ndendaga makongerera tene uyu ni muthuri arenda ithatu mutumia arenda kamwe na mena kamwe na mutumia arenda tungi na ndarenda kwagana ndarenda gwetha mutumia ungi tajithithania andu acio othe mena meririria riu ri no njugire atiriri kihiko ri ni gitu na mutumia wakwa ni tuikare thi tugie na compromise tondu riu akorwo ciana cirendwo ithatu ri uyu arenda kamwe ni ithatu uyu arenda ithatu na mena kamwe already na mena kamwe na ni kanenege karwete college riu to ukiuge atiri we urenda ki kamwe iwe ithatu ndugitaraniria ithatu na kamwe gae maita meri mu compromise mugathondeke twiri tondu riri no kinya muiguane uria muguthie mu compromise uyu athongere uyu na no igakurora fact mutumia arenda kamwe niki ungi no ukorwo ni murimo uria araigua mwiri uria araigua kana no ukorwo wira-ini ri tuge mundu ta pilot kana ni career ya mundu ndiramwitikiria kuoya those leaves kana medical report records ti njega itiramwitikiria maundu-ini macio itiramwitikiria na wewe ha wi muthe wohetwo no ukorwo na ni mami wanyu urakugia ukanjia rari ukande ni kindu kandua nduri mami wanyu uciaraga mwari guti mami wanyu na uyu guo ona ni we ciarire ni mwana waku aguciarire uguo ni kanjera aguthumbura ni kanjera kugia ikamarafu mau muruguo ti thoguo ni uyu guo nawe ela lady ene akuna mutumia mathondeka mundu na gutire undu tangituga mamu wanyu na mutumia waku iwe wendaga ti ciana ciake utware ku ciana gutari gutwaragwo ni mutumia wendaga ciana ni ngerenwa kuma kuri Ngai wow mutungatiri twatigirira third parties ne twashi non kuname na ku identify tugioka Ngai witu toni agatuhe next week ri tukambiriria tuka exhaust list ya third parties tutengere hanini tucoke turore solution how to handle kihonia kiha dealing with third parties ungihinga murango ucio atia no hingo na safi ukoragwo ni imwe niwe winayo na kiko giko ge safe safi ni no mariria kalimaini that is true kwenda gate ya mami no ngutumire na M-Pesa to mwako ukenyupa ale ndio kaire kana gasavi tigete wage asa ndire dauru kumurora ritho rimwe ati nikiria asa ndire dauru wow ni shihada tha ikomi mchungaji ni thengio na Ngai athina mbere gukurathima ni wira mwega ukariria micii yitu na tugikinyukia makinyukia mega Ngai toro kurathima no twende tunyitio geni kanitha-ini nigetha tukona ithu tugayane ugio na kiugo giki Sunday service counseling sessions shoka tuhe namba ya thimu asante sana Wajiko karibu muthikiriria Ngai akurathime ungienda kunjariria namba yakwa ya thimu ni 0725 743 631 jokereri ringi ni 0725 743 631 na no subscribe YouTube yakwa Pastor Kinyanjui Joseph kana o follow thini wa page yakwa ya Facebook Pastor Kinyanjui Joseph na ningi ugienda uka kanitha-ini kanitha witu rokititwo itura ritagwo Kino mwena wa Kino Kikuyu constituency na tukoragwo handu hetagwo Mama Ngina Primary School opposite how we cukuru-ini ucio right opposite on your right niho kanitha wa Voice of God Church and Ministry story wow karibuni sana asante sana
Thank you so much mutungatiri Pastor Kinyanjui Joseph tugeithanirie kuria kanitha-ini na witoro kurathima. Shalom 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 shalom. All right, thengio muthikiriria ni cihanda wega thaa 10:02 gathoni waku ni nake ni haririirie ni egututereva wega nigetha tuigue kiugo kia Ngai